Ni wanogio na mutumia waku ri. Wanogio na mutumia waku. Kumuhikiriria ri. Ti solution. Tondu fata wake wari muhikani tondu enda kigia mwana. Uto ne kigia mwana fata tondu agithira. Njitagwo Isaac Mugai kana kijana msafi. Yes. Na ndimuteti njikaga maundu moteti ndimutongoria wa mbeũ njithi ndongoragia gikundi getagwo New Gema Young Leaders Movement na wira wakwa ndatwikire kayo kandu aria matari na thauti ngamaugira uria mangienda kuga na ngamatetera uguo niguo njikaga no uguo niguo njoikaina muno na maundu maingi andu mehana mendaga kunjikia magerio-ini magakindehera magakijuria ciuria ingi nditu no ciothe no tugicokagia na ni ngoragwo ndikiri mundu wina family ndi na mutumia omwe twana ndikire na tuingi na kuri na tungi turagiuka tondu twana ni kiheo niguo na riu tukiri na hinya ri ti hindi tukibatie gukiruta wira muno niguo niguo ena mayuri etigwa kaba kuruta wira thaisi ndina hinya ingihota kuri maifuti ndikie kana kone muture kaba njere thaisi niguo handu ha ugacira riria ngorire undu itahota gututhomithia niguo uguo ngaikenera Ngai tondu wa ukia family na maundu mothe magakorwo me mega kindu kiega ta gukorwo wina mundu ukoraga na mundu muraikarania mundu murateithania maundu mundu muronganiria meciria muturire ni uhuthaga muturire ni uhuthaga na njira nene muno tondu mumenye ni Ngai wonire mundu merabatie guikara waika ona mugunda-ini wa matunda wina matunda ma mithemba yothe ri niguo ndigwiciria gwiko ndukwa na maica mega ta the Garden of Eden niguo tondu Ngai ni ahete mundurume kindu gitagwo provision ya kiria giothe mundurume angienda kwagitio kindu kimwe tu thiini wa Eden iyo kana garden iyo gutiari na mundu wanja niguo na Ngai aururia akiona mundu afitiaritio kindu kimwe atuike complete niguo na ndimuthondekere matuini yake guku thi ni tondu mumenye wega Ngai akiumba mundu ari na ID aina choice igire choice ya mbere ni angioire mundu maikaraga nake kuria weikaraga itiguo biũ choice yake ri yari gukiga mundu guku thi no Ngai kuringana na meciria make akiona atiriri na tondu ndikwenda tukena mundu ni kuria njikaraga ri reke ndimuthondekere thi yake na gukorwo kundu kwega ona akigwagete matuini and I think that is why Ngai yake ni akiumbira Adam muteithiriria na maica maikarwo me mega yes twambiririe na riri tondu matakiwe wega biũ twambiririe na hii no tucorere mbica kihiko niki tucorere mbica ya kihiko what is marriage ati mundu wi hau angienda kuga ni arahikania what should they expect niki magirwo gukorwo makirora kana ugithi kuhikia mundu ri niki at first niki wagirwo gukorwo kirora murajikia magero-ini magutara andu akuru na ndikire mwanake munini kwa mundu kurigwo uyu angitwira ati ndeto ici tondu I'm still a youth no ni goto thiini wa Keiko for about 10 years now or even more than uguo ndikire maundu maingi tondu kuri andu mohigereire muno no ndingiaga kaundu kamwe ndikiranite miaka 10 uguo na plus thiini wa marriage ri na takona thukuru ndingihetwo certificate mbere na ngoga no imagine miaka njigete Keiko ni thaici ri ni mingi kuma ukirera ndaikaria primary kuma na thare nginya 8 ukigeretie na iko ndakirekirie itingire certificate ri uguo na thaici gwakwa ni batie ko ni okay na utiki ndukiega ta thiini wa Keiko we na mundu murahotana na mundu murahota kindu kia bata muno ni kuhotana kindu kia bata muno ni kuhotana kuhotana gutiko wikirwo na kwaigana tondu ni ukurikana na wikwanyu mucie muri anini bara citiagaga ona na murikana andu anyu murikana na muranyu kana mwari wanyu kwa no he hindi ugaigwo kuri ona tufu kuri ona tufunjo na ne thakame anyu ni family imwe so kuhotana gutiri gwakorwo gwi kuhuthu na kuhotana gutikoragwo kuigana kwaigana na undu uria mwega ni kuhota kulan uikani na mundu ucio mwe nake ukamenya uriendaga raini yake ni riku haria tendaga gukinywo haria tendaga gukirangwo na wega kumenya mwarikia guthomana na kuhotana wega ri ni muhotaga gukiraniriria na ni muhotaga kwiringia tumigogo-ini ihukanire ciukaga cia guthukia ihiko kana guthukia andu aria mendaine kana andu maikara me hamwe ta family ri ni muhotaga gwitiria tondu taru ndigwiciria taru tigona ikonjikete miaka 10 na kindu gwakwa ndi na family ri tikuga tukoretwo na haleluya kuma muthenya wa mbere nginya umuthi niguo along the way gutire kwaga tundu tumebato na tumikuruko
uria mwikaga niguo muhote ku overcome ri matters a lot na kiu nikio kihotaga gitumaga muhote gutura ndukana he mundu korwo gutire korwo disagreement cio kaibatie andu maimanu na family thire ri gutire family ingituire korwo disagreement yo kaibatie muhote gutigana gutire family ingituire tondu family ciothe gutire kwaga disagreement etigwo no cio kai mwikaga atia how do you handle them yeah how do you handle them and the mundu waku ona tawogeria kalaini koru wa muranga ri how do you respond na kia gutiritaga atia so how you handle your crisis in wa marriage kana in wa family matters a lot na ne manishaga kana after disagreement kana ne mugo overcome na mutu ne gari nyuma gafara but mukame sokia no gabi na bena gafa na gafari ria yo rafara ri uria wikaga niguo kuruta mainaga kana nigucoka barathi na bena gafari kana guthie mutaro wiki atia no haragane and therefore wa mbere kindu twetaga pride pride ni njuru muno na akorwo kindu kigwithagia ihiko ona to hiko by the way any kind of a friendship kana any kind of a relationship akorwo kindu kigwithagia ni kindu getagwo pride kana ego kana ego tondu of course wina pride ndwitikagira mehia maku that is one number 2 wina pride ndungenyihia ya hena kaigo keho kara gutongoria nduri hindu ngigwagwa anyitai na pride ni tumaga wone we tari we riri na niwe gabaithe kanduga kandu mathikiria muno pride ni tumaga wone atiriri ucio mwe nake ri tari wafataraitio niwe anyitai pride ni tumaga atiriri we hakiri sikueni atiriri mukaguo no aragubatara muno we drama fatara pride ni henagia mundu uguo atani ni na by the way maundu ma kuigana we no imbita na mo no ni na na ndo no wanigire pride ni henagia mundu ugeciria we mundu ucio ngera gubatara ukira we uri ubatairio niwe tondu ringi we ni ugeire tuindo ungigeciria uguo thiini wa any kind of relationship ukamenya roho wa mwitio no wambia gutongoria na haria mbere ri hena irima inene muno tondu gutire gitatuirie kiria kingi thiini wa muciiri muthuri ni arabatara mutumia mutumia ni arabatara muthuri ciana ni irabatara aciari na waciari ni marabatara ciana gutire gitarabatara kiria kingi ni warike kumenya uguo ri you play along your line no ni ukoragwo wina roho wa kwenyihia tondu ni bataire mukaguo ubatarite mukaguo ta kindu kingi ni ubatairio niwe ta kindu kingi nake akorwo akigua ni abatairio niwe agikoni ni bataire ni mutumia wakwa ri I'll make sure ne ngurwa bara ciothe ndikamuruzi nake agikorwo ni araigua uguo thiini wake ni aigua ati ni abataranitio ni niiri nake ni kumechua ni kurwa bara ciothe tondu angenda kuniruzi tondu ni abataranitio ni nii no anyitai no ru mungi haruko ni kamwitio umwanya haruko ni kamwitio hau ni ho horo thiragira because again we say marriage is a partnership project whereby we expect ni gerie kurwa bara project yo dekanagwe na gerie kurwa bara on your side project yo dekanagwe no ru ugitigira mundu umwe no kugwegwaga si akego njana munyitanire ino mega ndo herie kuguru kumwe tuone kana kurugama kurugame no nginya kuguru ku prepare yaku no irigwaga no nginya maguru ma mbere mo prepare yamo kunyitira mweno uyu na maya ma prepare yamo kunyitira mweno uria metha ikiatia irugame maya ungeheria no nginya egwe so marriage works as easy as that it is a project owned by two umwagirageria mwena wake etwe less concern no kugwegwaga tondu gutire kiko kia mundu umwe gutire kiko kia mundu umwe gutire kiko kia mundu umwe na tondu tuthie marathon iri gutire kiko kia mundu umwe we watura wi muhikanitie no kihitie mutumia umwe aria makiri na atumia aingi eri kana atatu kana hau atia naho guciria tiriri you know kiko kiombitwo andu makoma mundu akiko kiagereire atia idea ri ngai endaga mundu wothe akorwo na mundu wake one man one woman one mwaduta siasa ine idea ri ngai endaga one man one woman in every single marriage tent no anyitai in every single marriage tent ngai endaga one man and one woman ideally that was his plan na manuel ya ngai athondekete
manual ĩrĩa Ngai athondekete niguo ya kũrani kĩhiko rĩ ndĩkoragwo na provision ya ũrĩa ũngĩhota kũrani kĩhiko kĩa polygamy ndĩkoragwo mwega njokere yaha ideally manual ĩrĩa Ngai athondekete ya kũrani kĩhiko rĩ athondekete in every marriage tent gũkoragwo na mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe na rĩu ciana ona mwenda ciana 50 kana 500 niguo koguo manual yake tondũ ũguo nĩguo endaga rĩ ndekĩrire provision thĩinĩ wa manual ĩyo manual ĩngĩhota gũteithĩrĩria ũrĩa ũngĩrania atumia atatũ kana atumia ana gũtikoragwo na manual thĩinĩ wa provision ya kĩrĩa it is not in the provision thĩinĩ wa manual ya Ngai so wewe waima thĩinĩ wa rũirigo rũrũ rwa Ngai rwa one man one woman rĩ now you are on your own Ngai nĩ agũtiganĩirie okay ndagũtiganĩirie space no rĩu we nĩ waima rĩrĩ nĩ waima rũirigo-inĩ harĩa Ngai angĩhota gũkũ-guide wĩna atumia rĩ Ngai ndangĩkũ-guide rĩu ũkũhũthĩra manual yaku na style yaku we ũrĩa ũhĩgĩrĩire wanyita no haha ũguo rũirigo-inĩ rĩ wĩna manual ya Ngai protected maximum rĩ na provision ĩrĩa ũngĩrani mũciĩ waku one man one woman no mwathiĩ mwena ũrĩa rĩ a good example Ibrahim ahikĩtie mũtumia wetagwo atĩa Sara na matũrĩte marĩigana marĩrĩ na Ngai nĩ atũranĩtio nao na no akĩmendaga ndiguo no rĩu rĩ along the way Sara gũkorwo agĩkorwo na issues actually by the way agĩkorwo ndaragĩa mwana agĩkũra mũno mĩaka nĩ thire Sara ta mũndũ Ngai Sara ta mũndũ akĩona tondũ nĩ ikarie mwana ndaragĩa ciana rĩ no ko mũthuri no agĩa ihoru agĩcira no ere Ibrahim atĩrĩrĩ na mĩndĩ ĩno itũ mũndũ wĩtwo Hagai rĩ hetũkana we hetũkana ake agĩkia atĩa mũkĩgĩe kana no Ibrahim ndendaga Ibrahim arega thuri gathikagĩrĩria Ngai mũno ndendaga maũndũ macio Ngai akĩmwĩra ake atĩa koguo rero no nĩ mũtumia koguo rero no mũndũ wĩtwo Sara Ibrahim akĩoya mũndũ wĩtwo Hagari koma nake na makĩgĩa mwana ningĩ gũkĩgĩa mbĩtĩka tondũ kwagĩa atumia igana kwagĩa atumia erĩ no ũmwe nĩ thata no ũmwe ena kana along the way Ngai akĩigua akenengera Sara mwana kahĩĩ amũne kahĩĩ rĩ ngwĩciria Sara akĩaga gĩtũmi kĩa Hagari mũciĩ ũcio niguo akĩaga gĩtũmi kĩa Hagari mũciĩ ũcio tondũ bata wake warĩ mũhikanie tondũ enda akĩgĩa mwana rĩu tondũ akĩgĩa mwana bata ũndũ agĩthira akĩra Ibrahim aingate mũtumia ũyũ matigo marĩa na Ngai akĩra Ibrahim koguo mũkaguo reka atĩa arakwĩra tondũ Ibrahim nĩ agwĩcia nĩ na mũndũ mũingĩ mũno nĩ aregaga kũingata mũtumia ũcio Ngai akĩmwĩra we kĩmũingate na agĩkĩmũingata na mũingata rĩ karũgano ka Hagai nĩ mũyũra gagĩthire ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ idea ya Ibrahim oe mũndũ gwĩtwo Hagai yarĩ yao yarĩ ya Sara yarĩ ya Ngai yarĩ yao yarĩ ya Sara no Ngai nĩ amĩbaire Ngai ndanathĩ no mũngĩgwithanĩria rĩ no mũngĩgwithanĩria ona andũ amba watũhĩngĩza ũrora hau atĩra no reke kũrĩa harĩa ngũka mũngĩgwithanĩria rĩ ta rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ihiko cia andũ arĩa mahikĩtie atumia aingĩ ikorwo cina mbara rĩ nĩ tondũ matigwithanĩirie hatirĩ kĩndũ kĩngĩ hatirĩ handũ hangĩ thĩna ũraima nĩ tondũ mũtigwithanĩirie nwanyita tondũ idea rĩrĩ nĩ mwahikanirie mũrĩrĩ ũrĩa Ngai endaga Kamau na Wanjirũ along the way rĩ Kamau igua atĩrĩrĩ nĩ ngĩhia mbia waleti arĩ ha indo gwake waleti no iratigwo na kĩndũ ona mũndũ ũngĩ na harĩa kana nĩ umwe endo nĩ wanyihaio kana whatever case gwathie na mbere nĩ athie harĩa bara ndimaga handũ hangĩ na nĩho ngwenda ona mwĩthikĩria anyite wega mũno bara imaga tondũ mũtigwithanĩirie ngwĩrire atĩrĩrĩ warĩkia kuma mũno ũhoro-inĩ wa kĩhiko kĩa mũtumia na mũthuri ũmwe rĩ manyu gũtirĩ thĩinĩ wa Biblia Ngai ndena manyu ya Qur'an polygamy ndena manyu ĩyo koguo rĩ ũkoragwo at your own ũguo nĩ ũrani na style yaku na style yaku ti kuga ndĩngĩ succeed no succeed angĩkorwo nĩ mũiguithane angĩkorwo nĩ mũiguithanĩtie no mwĩ nake mũngĩkĩaga kũiguithania rĩ ũkũgĩra Wanjirũ nake agĩthiĩ nwanyita kana arege gũthiĩ matũre marũa na Wanjirũ hau hena thayũ hau hena kĩhiko koguo idea rĩrĩ niĩ ndirauga ndirĩ haha rĩrĩ ndirĩ haha kũhũra andũ arĩa mahikagia atumia erĩ nyambe nyitwo wega no niĩ ndĩ haha kũheana mwerekera kũringana na understanding yakwa ya meciria marĩa Ngai arĩ na mohoro wĩgiĩ kĩhiko
we no hikia atumia eri ni ndigikia atumia eri ona thera igo cikinyita ndigikia atumia eri niki ungetake kihiki ndigikia atumia eri ona thera igo cikinyitana nwanyita to ni kuringana na uria ni njio eri na kiria ndethaga thiini wa kihiko ri ni ndonire koguo ndikuona undu ungi kindu kingite na kio nyumba ingithie gwetha iwe nginya ndumanja ya kihiko niki ngietha ki aikongeria njiguireire tha akienda kairetu oro uguo tuhui ya kanjiguira tha ira ria kuonia akona kimundu giki tondu no kimundu kino ruga riri reke ndikine kairetu bure akahe kairetu gakwa for free njikaraga nako nyumba kandugagire kanjikagira maundu kanjiragire ciana maundu maria ingenda gwika na mundu mukai njikage nako dikano anyita oguo tuhu ona tha ici ndaima haha kiria giothe ingiriria kwi mundu muhiki fareno yothe ona fareno yothe kiria giothe ingiriria kwi mundu muka kana gwika na mundu muka Ngai ni anjigire nyumba gwakwa ndaigira nyumba no njike maundu maria mothe ingiriria na mundu muka tondu na mutumia wanyita aiko Ngai ni akihete oguo tuhu ri ndiki kiki ngithi kugirania and therefore uguo horo wiriri ndi haha kura andu aria mahikanitie men have more than one wife ndi ha kumahura you understand me ndi na bara nao no ndi ha kwenda mesiria makwa ni ura joe idea ile Ngai na wakiba akintroduce horo hiko koguo angikorwo mutigwithanirie na mutumia waku wa withiri ko mutigwithanirie na mutumia waku wa withi uthi ukahikia muiretu ngimukomona ukomera atumia ri utiri hindi mukagia thayo nginya thi gathira aiko mutigwithanirie na mugigwithaniria ri wena mutumia waku mwetanaka musamandio muiguithanie mucire riu kumuiguithia ati ni urenda ungi akuria niki utona mugiguithania mucire ri ona Ngai ndagikona bara na inyue fata inyue manyuira muri huthagira ri ni nyu muko design no ri and that is why rucira ro haha ri cira ro ruha ni cianyu inyu ni muguthondeka ru watho wanyu muthondeke watho wanyu ru muriri tondu tugithaniria ni ukuhikia mutumia ungi turikago inyu ni muthondeka watho wanyu wanyita no for as long as gutigwithanirio gutiri hindi mucio ucio ukagia thayo and a good example tarwa micire yothe thaici owi ethino erehetwo thiini wa limelight na ume acio mahikitie atumia eri kana atatu andu acio matũraga social media nginya hii ni ciamenyire mucio ucio ni ruagwo itinamenya o uguo tu ciamenya tondu mucio ucio kwi undu wekirwo utaiguithanirio wanyita korwo ucio no iguithanirio ri gutire mundu ungi mucio ucio ni uri bara no ndu kwina mako maratitwo makerwo ni no ngahikia atumia ri no kwahikario makarehe ngo kwina ona kwina pona guku online guku guo twanona mundu akaiga we mwene niwe ya confess mutumia akiuga atiriri ni muthuri wakwa ni anjirite ni akahikia mutumia ungi na ni ndio namo ni mambia kumenya no na ni eritwo no ru mutumia ungi ahikio ri akihana tamba gwitikira ningi agicoka ningi akirehe nguthi ningi agicoka guthie gwithuka na ngwenda nyitania na riri watwira ati Ngai akinorijite tu ati kiko kia mundu umwe no umwe ungirora Bible-ini oko kwi andu mahikagia atumia ingi ni andu a Bible oko Bible ni twagirwo gubuata ita example tukegwo ithuothe kuhikagia atumia eri kana atatu na nio ma-introducaga makaima away mutaratara-ini uria Ngai webangite maka-introduce maundu macio na magakorwo na wiguithanirio wao wenyewe na ungirora muno maita maingi andu aria manakorwo mahikitie atumia thiini wa Biblia ri wa mbere akoragwo ethata aingĩ wa mbere akoragwo ethata muthuri ucio gaibocwo hakoragwo na gitumi gicungiriirie no ona ri makorwo maiguithanirie na marikia kuiguithania maria riri niguo mahota gwitwarithia riu na manyua yao ri Ngai akainject kawatho kamwe peke yake ngurane kariku no kawatho kamwe tu Ngai akoragwo ainjectite thiini wa mundu othe ngicio korwo atumia eri aigite mutumia wa mbere ndakanaimwo kihoto giake ni tondu ni gwoka mutumia wa keri I think it is thiini wa Old Testament Bible-ini ni gukurutira mutumia wa mbere ndakanaimwo kihoto giake na kiria araturitie ahetwo ri ndakananyihanyihirio tondu ni gwoka
niguo kamutumia ungi kau noko tukawatho karia Ngai akoragwa injectite in case mungiagarara watho wake ri we wone we muge muno Ngai ni ekite mathabu moru ri ubatie ukona atumia atano ri ni sawa no nake Ngai aka inject watho wake ona wake mutumia wa mbere mutumia waku wa wethiri ndakana imo kihoto yake uguo ni kuga atiriri muthenya uria mutumia ucio akaimwo kihoto giake ri no na watho wa Ngai na namba igiri nyumba yo ndikagia thayo hau no ndiroka ngakwira atiriri gutaiguithanirio tondu mwaiguithaniria ri mucoka muka discuss formula uria mukura family ya kiko kia atumia ingi mwaiguithaniria mwacoka muka come up na formula o niguo turikaga wanyita mutaiguithanirie ri will you discuss in formula discuss in formula kogwe automatically no kuregia na beti kana no kuregia na bara ikanonyita na hau no riu thina uragikwa ugakioneka na ti thina munini ni thina munene muno kogwo ni hari nie angikorwo wi hau na wina mutumia omwe thayo ni gwetha wethagwo anafu number 2 reke ngwire nona mucie ndo ugakagwo ne matua ndungiaka mucie na feelings na emotions ati muthe mukanucio murakaru no. You cannot build a marriage with emotions and feelings. To build marriage, it need to a mode wa tuaga. Na nikio tuaga marriage is not for boys. Tondu itori watu ere no rekoragwo na miabato na mikorokero, but you fight for it. Tondu ni to watu tora muthi watu ndukaria nyeki. Ona kungio mandu wake ndungiria ona kabokiria mundu. Kama wetu kana na mundu anakava okue ndu no to watu watu ndu ukaria nyeki. Ndu gitwa watu macio weta mundume no tu hota gufaitira matua macio. But for as long as you are na emotions na feelings umuthi mutumia wako okira ndeko ngenagia wathi na hau that is nonsense. Nyoko na moika nake ungikagi mara miaka 20 ri agukanagia muthenya ati muthenya muka nyoko akuhura tata ko tawe wakugurwo akuikinya akurage riu ndungikira muthenya moto moto ndogera mutumia ni anyimbeire riu uthio kamara mara na kuwetete mukaguo kira kuimbire riu athi kumara ati you have a justified reason ya guthio kumara wakiona handu hangirakenio mweshimiwa that is to be childish Ndako mwena akendara gutreat mega we nyumba no yo ngiri ona ndarakũrakaria ndona wagirwo ngiye nayo tiga hujirwo ni ngoma ri gutire mundu mungikara nake thiini wa thina ni wako ndamwira ha in any kind of a relationship ate agutura gukenetie nginya thiga never tutiraga ni muka kawe besa kana bangi hata mundu warakari ni besa ikenagia mundu othe kionje gitumumu kindu giothe ki muoyo kiumbe kia Ngai nigekenagio ni besa 24/7 wewe bia wewe mundu na wina maundu maku so in one way or the other no nginya kurikorwo na here and there mutihanirie that one is constant ohoro wa disagreement ndako damu it is constant right ni constant no nginya but how you deal with them determines kana gikiko kile succeed no ngikoro kaka ukaitia kanini no waga na a justified reason uthigo samania na kaka na kuambie kurugaruga na kure that is to be childish here and there tuga stiagaga utiagaga guko hingi gistikaga no muheshimu wa nguri atiriri ngiko mundu ni consistent murahetanio muthenya mutireiguana mundu uyu ni akurumire ni akuria ndie na feelings cia kuna ni muhikaretie ni arakuma guta ona ringi arakuma undu uteka tondu kigo kingira andu betara ndi mumaraya mwitha muthura gakuruma kana mutumia waku wenda kunjira mubatio guikara hau wewe weta muthuri ukare hau na he andu angi urathie ukue hau ni kuhinyiririo tondu athina matiga thiini wake na mameciria makwa ri and this is my own thinking mana meciria makwa njira mwiroreri mana meciria makwa angikorwo mundu ucio akunogetie githemba kiu ri urakimuthikiriria ni kindu mutitigane ucoke urikanie fresh atayana mundu angikorwo ni muru githemba kiu ri because I believe ukirugaruga gukukeranagia mukago ni muru mutigana tirai ndo aciana ciana nacio cithie kumweshimiwa mutigana ri wewe mugotigana wewe ucoke kwanyu nake mutumia na ciguthie no mutigane official ni nyumara story moiga ati mundu ni mwatagana ndire kumuhikiriria ri tati hawati tha wetha no point ino ona toya na example riri ona utana na example ona toya na kiko gya karagu to gikiri guku online karagu ri ni akinogirio ni mutumia wake uria wa mbere na akiuma mucie na akimutigira mucie no ni amuteithagia uguo mundu ucio ni ta mutigite
no nitamutigite no tondu mucie ni kwina ciana na ni gwake no mundu ucio ni amutigire na niko wagire complain miaka ire na matiri monana no kugwe karango ni amuvire ona agithie riu thina okiriku mundu akieherera ningi no murakenda kumukinyira ningi guke kumuthenia ngwiciria ndeto ici ciothe waria ni cia kuigua atiri ndeto ina uira tondu waria to koragwo ho tika ni maundu makiaragio maundu ona mwirore niyo ndi wanogio ni mutumia waku ri wanogio ni mutumia waku kumuhikiriria ri ti solution iyo giehera uguo kahiganiria na ana riu kumuhikiriria ti solution akora ni akunogia biu ri nui gutire nui ti fengo mohetwo ate mohiro fengo na service giteo iria-ini hasa ikaraithi oguo mwacemanirie ri itanai mucemanio ro ungi wanita kindu giothe kiambagiriria ri ni kirikirikiro giakuo na kungikinya haria mwakinya mugo mutigota guthie na mbere ri itanai wega marriage mume break officially muyuthania ciana uria ciana cirigiteithikaga niguo nake muiritu uyu ri umuhore wanita umuhore utari na wiru ona handu ungikamukora handu na mundu meri ndukanogia ni mukamu mamu ciana ciaku eni athie na mundu niguthi nake mwagitiganire atakire mukaguo kono uri mura wina arume ukora na wega njigo mura wina arume atiriri aya urathi gucambia mukaguo ko ne akunogirie itiguo handu ha divorce officially ri ukora nyumba ukamutiga nyumba ugathi kumbana na gukuga kona mutumia ungi nenda in the public domain kana in the public image urikogonize ta mundu na atumia ri ukigiriza ta mundu na atumia ri atia na uyu ni akuremire handu ha divorce official umuhore agethe uturo ri ukimutiga muci hatari kuheri wona gugicomokaga kanyumba kwa inangania that is to be childish ucio no wana ako ni ukwenda thayo ri ego kugutia kurema divorce officially ona watho ni una watho wa kire watho wa kure kwa registrar wa hikori ni kwa watho wa kuhikana na watho wa gutigana itiguo mutigane officially mutigane officially ri ne murekereria kahike kana no enda kuya ndu ingi murekereria no no mukorete atari mwene no kiradekie no mukorete atari mwene mutigane ru mucokie bara iri wakoro ri mundu ucio riu ethoko angiona mundu ungi no athie nake ethoko nawe ku wathie ri riu thio hiki ucio renda akune gikeno kio arakumite when you define your marriage damwe it is about decision making no nginya tuitwa when you define your marriage utiga kona bara ni ratigania na Wanjiru kaimana na ngimuhora ano ahike na niru na johorire nikio hikanitie guku wanyita kire nyume nikio jetha guku tutire mundu hakuria kiuria but when you stage a kind of a confusion urenda wiro we muthuri wangania na ndukoma gwake no amutigire we na mwaka ndakuona ku we no ciana thia ku biza nacio we kwa mundu ungi na urenda tu ati mundu ucio atanagio nawe wapi Mheshimiwa ndina kiuria kiri no tiari gutua iri tutari ngombo asiru wahikire gwaku niguo ature wanita asiru wahikire gwaku niguo ature riu we no mundu agina ku we ugathi na ukarwanganagia njangiri ingi guku gacibanga laini mukagwa tonde kundu gwa guthie no amuceithie ciana iratu riu ni akinyire muico de kundu angithie ndangena mwene ri ugatirita mundu tutari ngombo no mwiritu no ta mwari wa nyukwa ri ungi no age muthenya wale arume makamenya mukagwa no ta mwari wa nyukwa uria ungenda mwari wa nyukwa atirito no muhikitie noguo ona abate gutiriti mwana wene ucio winake ucio hikitie ni sister mundu uguo kwenda mwari wa nyukwa atirito ta wena mwari wa nyukwa amisito kura hikite ndirageria kuigwa inaigwa ona mugaga ndukenda kuigwa mwari wa nyukwa kuri ari ni aratecwo no agitesa mwiritu wena niki no ri mheshimiwa ri riu mutumia ake ombirwo aguteithagia no kono kuona mutumia ongi gutire maruta macio riu ucio ni mweciriria wangia mwanyita gutire maruta macio no maruta macio kai no wakiuga no wakiugira mundu agikona mutumia umwe agicokire kiumba iretu athaka airetu ingi gukira arume na acokire agakuonia mutumia atari muthaka afu baadaye agakuonia muhiki muthaka ona une balance gai akonete kanya ndio tikugira gai maundu mage no muri anakio anini tikugira gai maundu mage gai akonete kanya uingire thoko wicaguri kira gigukenia ri wiki atia umena kio kire kia ngenya tha icio gai akonete kanya na mathina mothe makuigiraniria ndimuri atiriri waima
waima rwirigo-inĩ rwa ũrĩa Ngai aheanĩte manyũra ũbatiĩ gwĩka maũndũ rĩ rĩu menya ũrara na story yaku mwenyewe ya gwĩthondekera wanyita koguo ĩ mũndũ makwĩgĩranĩria we maku mwenyewe rĩ ndũkaigĩrĩria Ngai kũ ndũkaigĩrĩria Ngai nĩ maũndũ ma wana ndũkaigĩrĩria Ngai nĩ maũndũ ndũngĩtuĩka kĩmaramari wonia karinda nĩwenda gũtonya wendia gathikati nĩwenda gũtonya ũcoke wambie kumbũrĩmu Ngai hana maũndũ umaramari wa kwĩigĩrĩra mũrimũ wa gwĩtongoria naguo ndũkanaigĩrĩre Ngai handũ ndũkanaigĩrĩre Ngai handũ na kĩhingo tiendaga wana kĩendaga ũgima kĩhingo kĩendaga ũgima na nĩkĩona nginya nĩ thikũ ici arika nini nĩ mararega kũhikio nĩ anake marenda tuthe marenda mũndũ oneka tarĩ na hakiri nyingĩ kidogo mekũruta kũndũ na hakiri nyingĩ kidogo no ti mũndũ kũrĩa nĩ gũkĩrĩa thuri ndigwa na gũkĩrĩa magĩcaragĩrwo mũno kũrĩa ona andũ ta ithuĩ na kũrĩa watige na kũrĩa watige wanyita na kũrĩa watige koguo reke tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gĩtĩo thĩinĩ wa ndũgũ yothe na ũkamenyaga atĩrĩrĩ no tugaga atĩrĩrĩ Kenya we have equal rights nĩtuo tugaga watho wa bũrũri ũgatũiganania ona watho wa hiko kana watho wa any kind of relationship you have both equal rights wanyita ũguo ũrenda mũkagu akone gĩtĩo rĩ onake noguo anyoteirio mũhe gĩtĩo you must reciprocate no ndũngĩga mũtumia ũtarĩ no ũgĩthiĩ wethe ndori na rĩu ndori wiga hau but a woman with a feelings mũndũ na meciria mega mũndũ ũremenya rĩ okorwo akone gĩtĩo onake nĩ expect mũne na wakere kũmũikia ti favor kũmũikia ti kũmũciara by the way ndũgeciria atĩ no wamũikia no wamũikia favor atĩ rĩu you want to command in your home ati such that ginya gĩtĩo mũkagu akone automatic despite matharo mothe despite kũmũturithia no rĩu nĩ right yaku we ekugua akone gĩtĩo wapi Mũcimo ndĩna play party yaku na ndarakũhe gĩtĩo mũcimo ndĩna scenario ya rĩ tarĩu rĩ he mũthuri wĩ haha ũguo ena mũtumia na ena side chick nĩendete mũtumia nĩguo no ningĩ oka era mũtumia nĩ arenda kũhikia side chick ye mũtumia akarega ũcio nĩ maraya ũcio nĩ maraya ndio maiguithanie ũcio nĩ maraya no tharia agĩũka kũiguithania na mũtumia nĩ arega rĩu agwĩka atĩa na nĩ endete kairĩtu ũcio nĩ maraya no tharia akae kwa bibi yake nĩwenda kuga atĩ akorwo mũtumia wake ndekwenda kũhikĩrĩrio rĩ and this is my mind akorwo mũtumia ndekwenda kũhikĩrĩrio rĩ tiga kũmũhikĩrĩria no korwo nginya ũkĩmũhikĩrĩria rĩ na wenda rĩ sijui mdivosi wende kumuona mzuri no ũkĩmwendete no ngũria atĩrĩrĩ ũramwenda no akĩmũhikĩrĩria nĩkĩ ona nĩ tuge atĩrĩrĩ kaĩ ũcio roka kana ana thahabu akuĩte ona nĩ tũkiuga basi ndegũkĩmũhikia nĩ tuge mũndũrũme akĩrĩ na rĩngĩ side chick harĩa ka single mother to makĩrĩ ingĩ nĩ ũru mũndũrũme ũyũ agateithagia single mother ũyũ nake single mother ũyũ agakĩmũnengere kĩrĩa rĩngĩ nĩ ũcio maraya no tharia ũteithio single mother teithio no ũcio tu wĩra waku Ngai ũcio tu wewe ũkĩrĩ Ngai ai mũrũmbũiya wa tumia ndigwo wewe ũkĩrĩ Ngai nginya ndigwo ndagateithio wewe ũkĩrĩ Ngai agakiona mũthuri wa kũmũhikia Aruta kũmũthurĩra nĩ ithuĩ na tondũ we ndũrĩ Ngai rĩ na tondũ we ndũrĩ Ngai rĩ stick kwĩ family yaku nwanyita single mother wĩ harĩa ngĩrarĩra rĩ na ciana ciake rĩ Ngai ndangĩgũciria ndagakũria kĩũria no ũria thikĩrĩria no makĩrĩa mĩhuko itũ mwĩna roho maramari na ti wega ngimenyaga Ngai ndangĩnjũria single mother wĩ harĩa angĩgũcokia ona ndirĩ Bible-inĩ ndĩ mũndũ-inĩ single mother wĩ harĩa ngĩrarĩra na kana gake rĩ ngimenyaga ona tiga ũmenye kana wae kũmenya rĩ Ngai ndangĩkũria kĩũria ngimenyaga rĩu ta tũtua ngimenyaga ona nĩ neighbor yaku Ngai ndangĩkũria kĩũria no mũkaguo angĩrarĩa na ciana ciaku irarĩre rĩ Ngai no akũria kĩũria tondũ nginya igũrũ nĩ kwĩkaine mũtumia ũcio na kana kau we nĩ wĩhokeirwo wanyita single mother yothe megũkũ we nĩ wĩhokeirwo gũtirĩ mũndũ wĩhokeirwo na hena rĩrĩ no ndũngĩtirĩ ndĩ watho wa Ngai na waganu atĩ rĩu tondũ atĩ ũrenda ũtuĩke mũiguanĩri na nĩ ũteithanagia rĩ ũkaheaga atumia a masingle mother mũtu nĩguo kũmena ũcio nĩ ũmaramari no maraya in fact ũratũrendio maraya ũcio nĩ ũmara ũratũrendi ũcio nĩ ũmara ũratũrendi okorwo nĩ ũkwenda ũteithia single mothers hingũra Lord store harĩa nwanyita iga mũtuku na nguo na kĩrĩ indo ciothe magĩrage kũu
wike kindu to compassion uteithanagia itũra-inĩ yako ndahota guteithia othe no hote guteithia teithia gwaku muciĩ waku ni uteithĩtio karĩkio kaigare mutumia waku sawa ciana ciaku nĩ irathoma ũngĩthomithiria ciko mathakana nake na magakũhingĩria mataro ma mwĩrĩ ũcio ti compassion na gũteithia ũcio nĩ maraya ũcio nĩ maraya gũteithia rĩ tarĩu ngũria rĩ kũrĩa andũ mateithagia thĩni tiguo makomaga nao mũthenya angĩkĩenda gũcokia guoko ũcio nĩ maraya. Aya mheshimiwa tuthie tukirikagiriria ri ni tuonete case iria gikoretwo kuo tondu ni undu ukiri kuo na turakionire ninge ira ona in fact Karango marakiri na mutungatiri na ni arakigeririe kuiturwa na arakiaria maundu maingi muno ni tondu wa audio irarikire na ninge hakiri ona ingi ndikiwe riu we wita muthuri ungigeria gutarakara ni atiagirirwo gwika niguo maundu maya mothe mahane ta magithira na muthuri ta ruo tuge muthuri ni agirwo gutinda akiaria maundu ma family maundu ma mutumia wake okaga ma discuss ginya na andu ndienda kwaria ndeto cia Karango ni tuciaritie muno twana mu advice na gutiri advice ona marumagirira eka maundu maria arenda riu ndikwenda kwaria ndeto cia Karango at all kigo yakwa kiringi mwana o kimwe peke yake mtaka yote ukosa yote